mwirore rigeithika muno makiria thiini wa tabarira ino horirikane gukoragwo ni horo igi medicine ni horo igi health ni horo igi maundu mothe medical koguo heri mugutukora practicals theater heri mugutukora guku studio to discuss maundu matiganite maria matagikoragwo thibitari na mo mario thiaga thibitari ukona twenda gukurehera haha hakuhi ukamathikiriria ro haha uguo tugigutaragira taru muthe tukwariria horo wigi drug resistance na infectious diseases twina pharmacist uguo ni kuga ati uyu hindi ciothe ugithie handu kugura dawa ndungimwaga tigo kana ni ndagitari uhotaga gwathirira andu dawa uguo niguo kenjikarete nigetha tugeithie Daniel Oinaina. Thengi muno Wambui ni tondu wa kahinda gaka nigetha tuhigie athikiriria aitu uhoro wigie mirimu uhoro wigie dawa ni tondu murimu oka unyuaga dawa koguo handu hena murimu hena dawa na handu hena dawa hena murimu niguo tugaga koguo thengi muno na wa mbere ni ukigeithia athikiriria othe a tabarira ino tuga tabarira ya Wambui ndamugeithia muno athikiriria na wakeri ngigeithie aciari akwa me kundu gwitwo Ruiru mami na baba nyina na ithe wa Inaina me kuria Ruiru ndamageithia muno he kaundu gakoretwo ho controversial ona gutuka still no wega nigetha tukaelimishaga andu tondu na twakwari haha no marigwo kundu kungi andu makoretwo makiuga atiriri nikio ndakura it's not neither here or there ni iria cianginyanirio atirimwe pharmacist kana andu aria mathondekaga dawa manufacturers no mamenye ke dawa ino ni kuhonia andu aya koguo ri tukumahe tugutura tuthondeka dawa ite kuhonia completely nigetha tuture biashara ini kana tugutura tuthondeka kindu gite it will not be a solution no ni kindu megutura madependaga on gikahana ta kiahonia no ti kuhonia ni kuhoreria tondu kiahonia ri ni twaga customers wana kaigua kaundu kau okay andu ni maigaga uguo no ri uhoro wi wa mani ati andu aria makontrolaga dawa they are very serious na no uria kwiragwo undu no ucio ti uhoro wa ma tondu tugaga muthondeki wa dawa ne nginya murimu uria dawa iyo ihonagia tondu ndungithondeka dawa na ndui murimu ni uri kwihonagia koguo athondeki dawa makoragwo marorete ati no menye uhoro wa dawa ukoragwo umite na World Health Organization ni maroraga maundu macio muno na kwi andu twitaga regulatories o bururi ri ni uri andu aria maroraga dawa ici ni njega kana dawa ici ti njega na ukau waiga ati andu hihi meciragia thondekia dawa mathondekire nigetha hihi mirimu makoragwo be nayo aca ringi no uria andu hihi meciragia no ti horo wa ma okay riu tukere horo wigi wajira tugu combine drug resistance na infectious diseases turauga atia rira Wambui tukwaria horo wa infectious diseases ri maita maingi tondu uria ngoretwo ngithomera ni maundu ma tropic and infectious diseases ni mirimu iria koragwo kuo ni ithinduke ikwete regereire na nyuki twi berotio na ni mabũrũri kuma Asia guka Africa na mabũrũri mamwe me South America koguo ri kwi mirimu iria ni umikoraga muno mabũrũri-ini ma maitu no ndiri mabũrũri-ini mangi ta Europe na duramikora ringi ta kundu ta America no uramikora muno mirimu iyo thiini wa beroti ino ya ikweta kana kuria twitaga tropics ugakora kuu ni gukoragwo na burden nene muno ya mirimu mingi na ngeri horo wa mirimu ino ndiraria mirimu ta malaria ni tuwi muno horo wa malaria it's an example ya tropical diseases na ni tuwi ni thumburaga andu aitu muno na to malaria no ndahuthira tondu niyo muno andu moe kwi mirimu ingi mingi na andu ni mamiwita TB onayo iraforo category iyo kwi mirimu ta typhoid kwina mirimu ta pneumonia kwina mirimu tera twitaga yellow fever kwi kugu kukoragwo na mirimu mingi muno onayo wonaga andu makiuga horo wa worms joka
ona icio ciothe ciraforo category-inĩ ĩyo ya mĩrimũ ĩyo ĩkoragwo tropics, na nĩkuo gũkoragwo na mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ mũno, na ũgakora nĩkuo kwĩna burden ya mĩrimũ mĩingĩ, na nĩkĩo kuona mabũrũri maitũ rĩngĩ nĩ makoragwo makĩheo ũteithio tondũ wa gũtindĩkĩrĩrio nĩ mĩrimũ ĩyo. Ona mũrimũ ta COVID rĩ, ona gũtuĩka wa thĩ yothe onaguo no infectious, tondũ nĩwona andũ ũrĩa magwatagio, mũndũ rĩngĩ ena homa akagwatio ũyũ ũngĩ, onaguo ũraborwo as an infectious disease. No mĩrimũ ta cukari, mĩrimũ ta high blood pressure, mĩrimũ ta asthma, mĩrimũ ta arthritis, ĩyo ti mĩrimũ ya kũgwatanio, na it is not an infectious disease, tondũ ĩno ĩngĩ rĩ nĩyo ĩna ũhoro wa kũgwatania, kana onokorwo ti kũgwatio rĩ, hihi kĩndũ ta ũrĩa wonaga ingĩhana example njega rĩ, ta nĩtuoe ta mosquito ũrĩa wonaga rwagĩ. Yes. Rwagĩ hihi andũ meciragia no malaria tu rũgwatanagia, no rwagĩ no rũrehe malaria, no rũrehe mũrimũ ũngĩ wonekaga mwena wa coast wĩtagwo chikungunya. Na he mũrimũ ũngĩ wĩtagwo Zika virus, na he ĩngĩ ĩtagwo dengue fever, na he ĩngĩ ĩtagwo Rift Valley fever, na rwagĩ, na ĩngĩ twĩtaga West Nile fever. Mĩrimũ ĩno yothe nĩ ya rwagĩ, no rĩu rĩ, rwagĩ rũrũ rĩ nĩ rũtiganĩte, nĩkĩo wonaga hihi ta mwena-inĩ wa Central rĩngĩ nĩ gũkora gũtirĩ na malaria maingĩ, no kwĩna rwagĩ rũingĩ mũno. Species nĩcio tofauti. Species nĩcio tofauti. Ũgakora mwena-inĩ ta rĩngĩ ta Lake region kana hihi coast region, nĩ ũrakorerera kũu maybe malaria nĩ maingĩ mũno, nĩ tondũ rwagĩ rũrĩa rũkoragwo kũu tũrwĩtaga female anopheles mosquito, nĩruo tũrekaga atĩa rũtransmitaga malaria. Na rĩu ona wona karwagĩ ge kanini rĩ, thĩinĩ wako rĩ nĩko gakuaga kĩndũ kĩrĩa kĩgwatanagia malaria tũretaga plasmodium. Koguo hena rwagĩ nĩruo twĩtaga tũiga hena rwagĩ rũgũkuaga plasmodium na getha mũndũ akarwara kĩ? Malaria. He ĩngĩ twĩtaga ta yellow fever. Mosquito ũcio nĩ a different species twĩtaga Aedes. Ũkarũmwo nĩ mosquito rĩngĩ kuma ta ũrĩa wonaga mosquito ũkarũma kĩndũ ta nũgũ, ũgakua virus ĩyo, tondũ ta yellow fever nĩ viral, ũgacoka ũgoka ũkarũma mũndũ akagĩa kĩ? Yellow fever. Wathiĩ kũndũ ta coast region ũkona mũndũ arũmwo nĩ mosquito, ndanarwara malaria, no nĩ mosquito tofauti, no naruo no kĩ? No rwagĩ, akarwara mũrimũ ta dengue fever, na no virus. Koguo rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa infectious diseases rĩ, tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ mĩingĩ, na no nĩ hakoragwo na ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ, tũramĩarĩrĩria nĩkĩ mĩrimũ ĩno yothe? Tũramĩarĩrĩria nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, twĩngĩgitĩra atĩa ithuĩ kumanaga na mĩrimũ ĩno, tũngĩgitĩra atĩa kumanaga na kĩrĩa gĩtransmitaga mĩrimũ ĩno. Koguo no njĩre mũthikĩrĩria, mosquito to malaria, rwagĩ to malaria rũtũmaga mũndũ agĩe, kwĩna mĩrimũ ĩngĩ, na ona mĩũru rĩngĩ ona gũkĩra na malaria. Koguo nĩ wega ona rĩrĩa wathiĩ ta coast region, twĩraga mũndũ nĩ wega ũkome neti-inĩ, tondũ ũngĩrũmwo nĩ rwagĩ rũu ũkũrwara dengue fever kana ũrware chikungunya, no na wahota gwĩciria rwagĩ no malaria peke yake. Koguo rwĩna mĩrimũ ĩngĩ, nĩkĩo wonaga nginya andũ magĩthiĩ maybe mabũrũri mangĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ ũgũthecwo yellow fever. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nĩ kuma he rwagĩ ũkona mũndũ nĩ agĩa yellow fever. Ũngĩgĩthiĩ mabũrũri mangĩ na rĩngĩ matikoretwo gũtirĩ mĩrimũ ĩyo kĩndũ ũkona nĩ ũgũthĩnĩka ũngĩkaheo ndawa cia mũrimũ ũyũ. Apart from malaria rĩ, he andũ aitũ nĩ njũĩ nĩ matindaga makiuga nĩ mekũnyua ndawa cia njoka. Nĩ tuonaga andũ aingĩ makiuga niĩ nĩ nyuaga ndawa cia njoka, mĩeri 3 yathira. No rĩu tũkĩaria ũhoro wa njoka njoka nĩ nyingĩ mũno Wambui, na nĩ mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu no hutĩrĩrie njuge ta atĩrĩrĩ, nĩ ciganĩtio na irathi itiganĩte, na ũrĩa ciganĩtio na irathi itiganĩte rĩ, ũthondeki wacio noguo ũtiganĩte. Ta rĩu ngũhe kwa mũhiano kwĩ tũciĩtaga nematode. Icio nĩ iria tugaga nĩ
ta roundworm. Njoka ici rĩu andũ monaga cia kawaida, rĩngĩ mwana nĩ athiĩ kĩoro-inĩ na nĩ wona njoka nene, icio nĩcio twĩtaga roundworm. Na ingĩ cikĩrĩ o marĩtwa maritũ twĩtaga ta Enterobius vermicularis. Na cirĩ o kuo. Ascaris no njoka? Ona ascaris no njoka. Mũthemba ũrĩkũ? Rĩu na Gĩkũyũ ndingĩmenya ciĩtagwo, no nacio ciĩ kĩrathi-inĩ kĩu kĩa nematode. Na njoka na mũno ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa indo ta mĩrimũ ĩyo ya njoka, nĩ mĩrimũ ĩrĩa rĩngĩ andũ matiĩciragia mũrimũ ũcio no ũgũthumbũre. No nĩ wona ũngĩkorwo wĩna njoka nyingĩ, ona mwana nĩ wonaga akĩambia gũkorora, tondũ wona ciaingĩha nda-inĩ rĩ, nĩ ciambagia kũhana ta irenda kwambata. Wanona mũndũ hihi njoka cikiuma na kanua kana na maniũrũ. Koguo rĩ, nĩ kĩndũ ũngĩhũthĩrĩria, no nĩ kĩndũ kĩngĩcoka kũrehe kĩngĩcoka gũkũrehera thĩna thutha-inĩ. Kĩrathi kĩu kĩa mbere ndauga he kĩrathi kĩngĩ tũgĩtaga cestodes. Nacio cestodes rĩ, nĩ iria twĩtaga tapeworm, ndangũrũ. Nĩcio andũ aingĩ nĩ maciũĩ mũno. Cio maĩ-inĩ? Ndangũrũ. No ndangũrũ maita maingĩ rĩ, ciumaga kuma, tũmĩtaga, kwĩ ĩmwe ĩtagwo beef tapeworm. Beef tapeworm rĩ, nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kuma he ta ng'ombe nyama-inĩ. Ũngĩrĩa nyama ĩtarĩ nduge wega ĩ, nĩ ũkũgĩa beef tapeworm. He ĩngĩ tũmĩtaga Taenia solium, yumaga nao ngũrwe-inĩ. Andũ arĩa marĩaga ngũrwe na itinduge wega kana mũndũ akagũra ngũrwe na akaga kũmĩruga wega no agĩe kĩndũ gĩtagwo Taenia solium. Nayo nĩ njoka ya kĩ? Nĩ njoka ya kuma ngũrwe-inĩ. Ũregete kũruga, tugaga undercooked food, ũregete kũruga nyama ĩno wega, koguo nĩ ũkũgĩa njoka ĩyo. Na mũtino ũrĩa ũkoragwo wĩho ta njoka ĩyo tũrauga yo ya kuma rĩngĩ nyama ĩtarĩ nduge wega ya ngũrwe nĩ tondũ njoka ĩyo no ĩthiĩ nginya brain-inĩ yaku, nginya thĩinĩ wa tombo, tũmĩtaga neurocysticercosis. Neurocysticercosis. Ũguo nĩ ũrigĩti kuuga ũhoro wa hakiri-inĩ. Neurocysticercosis. Rĩu rĩ, nĩ kuuga atĩrĩrĩ, no ĩ-migrate kuma nda na ĩthiĩ ĩgere thakame-inĩ na ĩthiĩ brain-inĩ yaku. Koguo nĩ wona njoka ti kĩndũ gĩa kuuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kĩndũ ũkũmaĩrĩria, kũhũthia. Kwĩna njoka ĩngĩ, thamaki icio tũrĩaga, ĩngĩkorwo thamaki ĩyo ti nduge wega nĩ ta njĩthĩ, nĩ kũrĩ njoka ya thamaki nayo tũmĩtaga, no ngwete Diphrobrodhium latum. Ĩyo nayo nĩ njoka Diphrobrodhium latum. Rĩu onayo no njoka yake ya kuma thamaki-inĩ. Nayo ĩyo warĩa thamaki ĩtarĩ nduge wega ũkagĩa njoka mũthemba ũrĩkũ? Mũthemba ũcio Diphrobrodhium latum. Kĩu kĩa mbere ndinanyitwo nakĩ. Nawe no tũgũthiĩ tũgĩkũrutaga tondũ nĩ nyingĩ. Njoka ĩyo ĩngĩ rĩ, njoka ĩno nayo rĩ, yumanaga na kwĩ ngui, tũmĩtaga Granulococcus, tũmĩtaga Granulococcus. Echinococcus granulococcus. So koguo rĩ, ĩno Granulococcus echinococcus rĩ, nĩ njoka yumanĩte kwĩ ngui. No kũmĩona na ĩgũkũgĩa atĩa? Ĩgũkũgĩa rĩrĩ, rĩngĩ nĩ wathiĩ wahutania na harĩa ngui rĩngĩ ĩrathiĩte kĩoro, rĩngĩ ũgakora ngui nĩ ĩrathiĩte kĩoro handũ, nayo wĩ magũrũ matheri ũkahutia, kana hihi maĩ magatherera nawe ũkahutia na moko, ũgacoka ũkehutia rĩngĩ kanua-inĩ. Na nĩ indo icio twĩnacio gwitũ mũciĩ-inĩ. Koguo ũngĩrora rĩ, njoka ici ciothe nĩ cicoka ikanyita mũndũ. Na tiga ũthiĩte kwĩ ndagĩtarĩ nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ, njoka ĩrĩa ĩho watũmwo laboratory nĩ njoka yumanĩte na kuma kwĩ maybe gĩko-inĩ kuma he ngui. Na nĩ ngui gwitũ icagi-inĩ cikĩrĩ o kuo, ũgekorera maita maingĩ nĩ kĩndũ ngĩigino, no njoka ĩyo ti ĩrĩa ya kũnyuĩra ndawa ya mũthenya ũmwe atĩ ĩgathira. Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ he mũtarani
ithi itwarwo okorwo ni sample ira mundu akiragwo atiriri thi urehe kioro turore ni kuhotaka kuonekana ringi kioro-ini na nigetha yarorwo iheo dawa iria ikite atia yagirire koguo ciothe ri itihiagwo dawa o imwe ni kuri iria tuheanaga dawa muthemba uyu na ni kuri iria tuheanaga muthemba uyu koguo ni wega ugoka he mutarani na nigetha gakwira ni iriku ubatairie gwika atia kunyua he hingi twitaga atiriri tuciitaga cystodes na ni tuguka hau hari icio cia wacita ki cystodes cystodes niguo ndomwe maracokera tondu ndagitari ni acokera ria kiri no komerua macokerera ria mbere tikihotire so we giki githomo ndakwira hii ni bahari mpya ni bahari mpya ambayo mtu anahitaji kujua nini. Waswahili usema ukienda kwenye bahari mpya ongeza ujuzi wako wa kufanya nini, kuswim gutagwa atia kuogelea. Sasa kwa hii bahari mpya lazima tujue kuogelea. Koguo tugocokania nawe thini wa gicunje gia keri nigetha twote guthie na mbere rikana turari horo igi drug resistance na infectious diseases na lita icio turogo horo igi tropical diseases no akigwa ti oro kindu nginya ngui neri munyo thamaki tere ni na twendete muno ni kari munyo ona nguru yaga kurugwo wega ciothe icio na maundu maria mangi tuguthie tuthomete 22488 handu haha koragwo hari avenue ya kuhote kuria kiuria woria niwe ni tukoragwo na mithenya ya jana ciuria tukahota kurumiriria nigetha ukanyita na ugatauka makiria ndugathi hanene tucoke ro riu. Gicunje gia keri gikitwe na Dr. Daniel Wainaina na ni pharmacist na kana thomere uhoro igi dawa na maundu matiganite ta macio mweru turario muthi uhoro igi drug resistance na infectious diseases maundu macio ni muturario uhoro wamo tukinyite hari njoka wa meta cystodes twari uhoro wa cystodes riu tukwaria iwengi tumeciitaga trematodes nacio wambui guku guciganitie ci mithemba itatu ni ngwaritie uhoro wa nematodes kirathi giacio na ndari uhoro wa cystodes na riu no tuhutie yo ciitagwo trematodes na no kirathi giacio riu tutingihota guciiga na gikuyu uria hihi ciitagwo no ni tuwi thiini wa matura maitu ri twanacio na no ringi tutiwi maritwa macio na iyo turaiga trematode ri muhiano mwega uria ingiheana ri ni ta nuigwa murimu witagwo bilharzia murimu ucio witagwo bilharzia ri kiria gitumaga mundu agenda bilharzia ri ni kindu ritaga schizosoma no tucigwetirie uguo tondu itire na ritwa riega tuciitie uguo no mundu aririkana bilharzia ni aramenya ati ni ma-associataga na uhoro wa maybe guthuguma thakame kana guthie kioro kina thakame no undu uria ingiuga ni ati murimu ta ucio ni common muno kuria hugururu-ini cia iria o toria tukugaga kuria iria-ini kana hihi kuria ta Lake region kana coastal region ona to kuu tu nginya na guku gwitu gatagati wa bururi kuria andu makoragwo magika irrigation no ukorerere ona ta kuria moya ndora makoro mucere-ini ona kuu ni koragwo kuo na uria murimu uyu wikaga kanyamu karia gatumaga murimu uyu uke kautura ta schizotosoma he tunyamu tungi tukoragwo mai-ini ni tuge mundu ari nayo mundu ni ari na murimu ucio athie ringi agathuguma handu mai-ini kana agathuguma handu uria ona andu magithuguma bara tunyamu tuu ri tukuagwo ni mai tugathie tugakora tunyamu tungi tunini muno tuigana muthanga wa iria-ini twitaga polypods ni tunyamu tunini tuigana muthanga tukameria nyamu ino tumiitire schizostosoma tukamimeria riu twamimeria ri
kanyamu gaka ri thiini wa gaporipods gaka ri gakambiriria gukurira thiini wako no niko kinorogi wa gugatuma mundu agie murimu turaiga ni bilharzia riu ri riria mundu uyu agathie kwiyoga kana ringi ugathie kuhitukira ku utari na iratu wi kaingagira maguru-ini ukaigua tari gwithwa urethwa ngothi-ini gakaingira gagathie thakame-ini na titadu tu ni kanyamu gaceke muno tugetaga sakaria kaingiraga gakauma copepods ino tondu ni gakura na kaneneha na undu uria bani hena ka miru na ka female riu gaka kariria kaingira ri kaingagira thakame-ini gagakiambiriria riu gugikura na tondu tukorwo twi maita maigana ona ri gwi tuthiaga nda na gwi tuthiaga mwena-ini wa genital uretary mwena-ini wa njira-ini iyo ya mathugumo kuma thungi-ini gucoka na thi ugakora tutu ni tuguo tuigane tumaita meri na niho ukoragirira atiriri mundu no akorwo na githuguma thakame ndiriga no ko tukangituma mundu athugume thakame no waigua ni kindu mundu angigiririria na ni kindu kihonagwo no riri utakumenya ni kiri no utindi ukihuthira dawa nyingi muno utekumenya thina ni uriku no thina ringi nikituragia mundu tiriri history yaku ri urakoretwo wiku githigwa ndagitari gikuria tiriri kwanyu niku reason tiriri wirega gucera ku akurio guo riu ni ahotaga kumenya tiriri matura mau wi nimo makoragwo na tunyamu tutu na nikio mundu uyu gukuringana uria ara complain ri atukumwira athimwo githimi giki tondu ni weciririria hihi no akorwo ena ino turamita schizotosoma tukarora ukarorerwo laboratory-ini ukoneka thina uria uratuma mundu uyu arore ri ni kanyamu gaka na nona ni kindu kiuru tondu no githukie mundu na sometimes ona ni research rauga atiriri nyamu tutu ri ni tukosaga nginya cancer koguo infectious diseases ri citiagiriirwo ni kuhuthiririo ni tondu no cirehe maundu matari mega koguo ni irio andu muno mekaga atia maiginoaga kindu kingi wambui njui andu matindaga makiuga atiriri nie ndina amoeba niguo andu maugaga amoeba ri onayo i kirathi-ini kiu itu twitaga protozoans ni kirathi kiayo nayo na amoeba ri ni uhoro wa maybe mirire-ini itu hygiene ukuma ringi tuga ni contaminated food contaminated water na wa hygiene horo wa miyogere moko-ini tondu ni wona maita maingi na mundu akirwo ena amoeba iragwo athie akarorerwo kioro-ini no riu tiga amoeba yo tugaga kwi igunyo ingi mithemba mingi muno maybe ngihutiriria ri na Gikuyu riu amoeba yatuirwo ni andu maugaga ndina amoeba maybe makauga ni tari Gikuyu no mundu ni agirwo ni gwika atia ni guthimirwo ndagirwo ni kunyua dawa na gwiciria na uguo andu manyuaga dawa cia amoeba ati mieri 3 ni very long tondu amoeba ndunginyuira dawa utoi tondu no igwa ni kindu tofauti no muhaka wambe uthimwo no nginya wambe uthimwo amoeba nacio ni njuru muno tondu cingiikara mwiri-ini ihinda inene ri no ci migrate into the liver nona tuciitaga extrahepatic amoebiasis ati ni yauma haria ikoragwo na ni yathie ini-ini riaku koguo angikorwo ni yathie ini-ini ri nona kindu kiu ni kindu kingikurehera thina muno koguo ni wega tutigatuikage aguci assume ni tondu ni kindu rona kingithukia nginya ini riaku na nona ini ria githuka ni kiga kimwe kia mwiri kiria mwiri ubataraga muno koguo andu makamenyaga ni ndagua ndina ati niguo ndeciria ndina amoeba thiu thimirwo no tiga kunyua dawa cia amoeba tondu no ukorwo uranyua cia amoeba no kiria wina kio ni kindu kingi twitaga giardia onayo no uhoro ucio ringi ni ukona mundu ni aradairia mundu ni arario ni nda no wanyua dawa cia amoeba no kiria uma nakio maybe ni kindu twitaga giardia koguo mirimu iyo ya injio cia cia uhoro witu wa public health uhoro wa kuyoga moko uhoro wa kuria indo cirugitwo wega uka make sure ati nyama ni yekirwo ihenya ukurigariga ukaria
nĩ ũgwĩkorerera wĩna ndangũrũ iria tugire, nĩ ũgwĩkorerera maĩ no waigino na nĩ wanyua maĩ rĩngĩ matarĩ matherũkie kana maĩ maturitĩtwo wega, nĩ ũgwĩkorerera wĩna mweba. Na ũhoro ũyũ ũngĩ tũkugaga wa irio, kana hihi mũndũ arathiĩ arĩa irio na ndareyoga moko, koguo nĩ mũrimũ mũnene no ũgirĩrĩrie na kaũndũ kanini mũno. Ona tũtambĩte kũrora atĩ nĩ ũkũheo ndawa twambĩrĩre gwĩciria atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ ingĩrigĩrĩria atĩa? Ta rĩu tũkiugaga ũhoro ũcio wa mĩthemba ĩyo ya njoka rĩ, kwĩ njoka iria twĩtaga ta hookworms cingagĩra magũrũ-inĩ na thĩ, no rĩu nĩ ũndũ wa andũ gwĩkĩra iratũ mũno ũgekorera njoka icio nĩ irathiĩ cigĩkaga atĩa, cigĩhanaga ta irathirathira. No rĩrĩa ũkuona mũndũ tuge mũgũnda na kwĩna thumu na nĩ arakinyanga na magũrũ matarĩ na kĩndũ, tũnyamũ tũu tũingagĩra skin-inĩ tondũ they are very sharp, they are very small, na tũkũingĩra na ngothi-inĩ yaku ũkaigua tarĩ o kamwĩthũa, no hĩndĩ ĩyo kanĩkeka atĩa nĩ kaingĩra. Ũndũ ũrĩa gegũcoka geke rĩ, gegũthiĩ nda-inĩ na he kĩndũ twĩtaga life cycle, kaume nda-inĩ gathiĩ mahũri-inĩ, gathiĩ mahũri-inĩ ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa, kwambĩrĩria gũkorora. Ũkona mũndũ arakorora agathiĩ akanyua ndawa ciake cia cough syrup, no hĩndĩ ĩyo ona thĩna ti homa enayo, rĩngĩ nĩ worms enacio. Nĩkĩo twĩraga andũ tiga kuga nĩ ũrakorora wenderio ndawa ya gũkorora, uga atĩrĩrĩ heana ka history nĩgetha mũndũ amenye atĩrĩrĩ nĩkĩ thĩna ũngĩkorwo wĩha na nĩgetha ũheo ndawa ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire. Rĩu tũgĩũka kũrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ wa tropical infectious diseases rĩ, nĩho wĩkoragĩrĩra andũ rĩ nĩ methondekire mũno. Ũgakora mũndũ ta rĩu Central Region arakwĩra niĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua rĩ, mau nĩ malaria, reke ngagĩre ndawa, na niĩ ndanyua ndawa cia malaria nĩ ciĩkaga atĩa, nĩ ciehonagia. No ona kũrora wega rĩ, no ũkorwo na ti malaria namo. Akauga nĩ arũmirwo nĩ rwagĩ, nĩ kũnyua ndawa yake ya malaria, na no ũkorwo kĩrĩa rwagĩ rũrĩa rwamũrũmire rĩ ti rũrĩa rwa malaria, nĩ rũrĩa wa chikungunya, tondũ nĩ athiĩte gũcera mwena-inĩ wa coastal region, kana nĩ dengue fever, tondũ maũndũ maingĩ, mĩrimũ ĩno mĩingĩ mũno ya kũrũmwo nĩ tũnyamũ tũtũ tũtambi ũgwĩkorerera nĩ ta ĩrahanania iria tugaga signs and symptoms. Koguo tondũ andũ aitũ nĩ moĩ malaria mũno nĩmo matũmaga mũndũ aigue ũguo magakorwo marambĩrĩria kũnyua ndawa icio. Koguo nĩ wega ũndũ wa mbere tũkorwo tũkĩra andũ aitũ ũhoro wa sanitation nĩ ũhoro mwega mũno. Ũhoro wa waste disposal nĩ kuga kũrĩa twagĩrĩirwo twĩna nyamũ mĩciĩ-inĩ itũ, na nĩwona nĩ twauga atĩrĩrĩ nyamũ ici rĩ no cikorwo na njoka, na njoka ici rĩ nĩ njũru mũno ciĩ mĩĩrĩ-inĩ itũ. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa tũkwĩgirĩrĩria, na tũkamenya ndigũthiĩ gwĩthondeka na ngũthiĩ gwetha ũrigiti hana nĩgetha ndeithĩke. Good. Aya rĩu tropical diseases icio infectious diseases na andũ matingĩciria maũndũ macio mothe atĩ hitarĩ kĩndũ kĩmwe no gĩthiĩ kĩrehe thĩna ũngĩ, na kana mũndũ ararigitĩrwo thĩna ũmwe ate kũmenya thĩna umire harĩa hangĩ. Hita rĩngĩ nĩ mwĩkaga analysis kana hita rĩngĩ statistics mũkamenya gũkũ nĩ kĩna kĩhĩrĩirie gũkũ kũngĩ ta rĩu ũguo ta Kisumu na Mombatha mũndũ nĩ eragwo nyue tũtawa twa malaria mbere, kana uma nĩ ũmenyaga kahoma no karĩ gũcema handũ. So hita rĩngĩ nĩ mũhotaga yani kũrora na areas area ĩno nĩ akorwo nĩ muoya ta rĩu kanjoka kau tuga andũ acio matiĩtiragia. Obui kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na thikĩrĩria itũ nĩ njũĩ nĩ maigua kĩũria gĩaku wega. Nĩguo mũndũ agĩthiĩ ta thĩinĩ wa ngĩgaidi andũ rĩ, atĩ mũndũ ũyũ nĩ arakwĩra nĩ arathiĩ Mombasa, kana mũndũ ũyũ nĩ arakwĩra nĩ arathiĩ maybe mwena wa Kisumu. Mũndũ no agĩrĩirwo nĩ kũmũharĩrĩria mwĩre atĩrĩrĩ, na kũu rĩ okorwo nĩ Mombasa rĩ nĩ gũkorwo na mosquito, na mosquito rĩ no ũrware mĩrimũ ĩrĩa yothe ngwĩrire. Koguo ũndũ wa mbere rĩ, mbere ngũhete ndawa ngũkwĩra atĩa ũkome handũ hena neti
twambe tutige guthondeka twambe turigiririe gwire wathie ri umenye ukome under the net nigetha ndukarumwo niki ni mosquito. He hangi tugaga atiriri taru nonaga andu aria maceraga maybe bururi witu maumite mabururi mangi na ni maramenya guku ni gukoragwo malaria gwi kindu twitaga prophylaxis. Prophylaxis ri ni dawa iria cigiragiriria ringi woka ndukanyitwo ni malaria. No nona ti mirimu ino yothe ungihota kugiririria na dawa. Taru yo twiga yellow fever kana tiga ringi yellow fever mundu ni aheagwo vaccine. No kwi mirimu ingi ndungihota kwamba kugiririria. Kiria kingiguteithia ri ni gukorwo we mwenyewe ukigiririria. Ta malaria ungikorwo taru ni urabanga guthie mwena ucio wa Lake Region ni twiraga mundu ici nicio dawa iria wagirirwo ni gwika atia ni kunywa nigetha wathi ndukanyitwo ni malaria. Na nona wagirirwo ni kuona mutarani uria ungikwira uria wagirirwo ni gwika tondu nacio dawa unginywa ti dawa ciothe cia malaria unginywa cia gugu prevent. Koguo tugaga atiriri dawa cia prophylaxis cia kugiririria ticio cia treatment. Koguo ni indo igiri tofauti. Koguo ona wona malaria me hau malaria ni makiri na irathi uria magayanagio. No taru ngiuga ni urathie dawa iria ukunywa tio iria ungika atia ungiheo kuria kungi. Ringi tukimenya mundu ucio ni arathie kundu kungi tuge ta mwena-ini wa Mwea ringi ni ukumwira ukorwo na gumboot ugethi kwa mucere ringi tondu gwi kundu party imwe nao ningi ni moi tunyamu tutu ni tukoragwo kuo mwena uyu. Koguo nona ni ukugiriririo tondu tuu. Na kungi ni tugaga undu uria ungika ni mai. Ona kuri andu mekuagira mai mao tondu kuria wathie ri nduri na control ya mai maria meku. Ukona ni twakwira no wikuire ki no wikuire mai nigetha wigiriririe kumanaga na mirimu iria yumanaga na kunywa mai maria maybe contaminated. Irio tugaga atiriri ugerie gugithii haria uramenya irio icio ono kukono hinya gukimenya irio iria cina kiria ri no ni wega gugithii handu uramenya atiriri haha ri ndikiri sawa. Good. Haya gicunji gia gatatu turacokora riu na nigetha turore uhoro wigie drug resistance na koguo ndugathii haraya turokora ri gicunji-ini gia gatatu giki twina Dr. Daniel Wainaina na maundu maria turarora ni uhoro wigi tropical diseases ya twahuciriria kana uhoro wigi infectious diseases na rugo thaici turore uhoro wigi Wajira medical resistance drug resistance. Yes. Good. Uhoro wa drug resistance ri ni tumitaga atiriri na kiugo kinene turamita antimicrobial resistance. Ni uhoro munene muno na ni tugaga atiriri mahinda-ini maria turathie ri niwe hanaga tari time bomb tondu wandu ni ngugitarithia kiria gitumaga irwo ni time bomb ni tari bomu itaimitwo handu iri ukagwika atia kuripuka. Mirimu ino twaririria uhoro wayo ino twamita infectious diseases ri niho wikoragirira andu aingi niho methondekagira. Mundu aigua ni tena malaria ri agathia akanyua dawa cia malaria na nona hindi ndauma na malaria anywa thikũ igĩrĩ ri akaigua angona ni ndeka atia ni ndahona kana hihi ona korwo uma na malaria na ndeguthimirwo urogi uria ira tumitaga plasmodium ira gitumaga mundu agie na kiria na malaria ndinoragwo ni dawa ino. Koguo wamiuraga hanini ni ta mundu wanyita akiya wamuhuranaga na ni ukumunyitite na ni akwendaga gugwika ngero we wanyita wamuhurana kamuti uguo wamwira we. Koguo mundu ucio na ni aramenya uria akwendaga gugutharikira ri riu eguka na force yake yothe riria wikiri atia riria uthire. Koguo uhoro wa resistance ukaga na mundu akanyua dawa self medication weciria ni murimu fulani wanyua dawa thikũ igĩrĩ wacoka waigua atiriri anga ni ndahona
na rĩngĩ okorwo uma malaria rĩ nĩ ũkĩambĩrĩria gũkorwo hihi nĩ ũkwambĩtie kũ improve wacoka watigira gatagatĩ rĩu rĩ malaria maya matikũhona megũcoka na thutha rĩu ma develop kĩndũ gĩtagwo resistance tondũ ũkũtuaga kũmathondeka no wakinya handũ rĩ concentration ya dawa ĩno ĩ ũrĩa gũthiĩte igũrũ ĩ wa drop o rĩmwe koguo tigũkua igũkua ũrogi ũcio mũrimũ ũcio tigũthira ũgũthira no ũgũka na hinya mũno rĩu rĩrĩa ũkanyua dawa ĩno ya malaria rĩngĩ ndĩgagũteithia tondũ already nĩwe wambĩrire ũkĩmĩonia ũgĩcoka ũkĩruta ũkanyua rĩngĩ ũgatiga tarĩ kũmĩmemia rĩu nayo ĩgagĩa resistance nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu tiga ũtacenjerio hihi dawa ĩngĩ dawa ĩyo ndĩngĩka atĩa ndĩngĩgũteithia na mũtino ũrĩa twĩnaguo Wambũi nĩ atĩrĩrĩ na mũthikĩrĩria nĩ kĩndũ tugaga close resistance atĩ no ũgĩe resistance ya dawa ĩno na ĩgĩrĩre dawa ĩngĩ cituĩke resistance ciothe na akauga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkanyua dawa ĩyo rĩngĩ ndĩgagũteithia koguo no ũkinye handũ wĩrwo atĩrĩrĩ oi dawa iria ciothe ciĩho citingĩgũteithia tondũ nĩ wagĩire na kĩ na resistance koguo no wĩrorere mũndũ uge rĩu dawa ciothe ciatwarwo rabu iria citestagwo mũndũ ũyũ ndarĩ na dawa ona ĩmwe ĩngĩmũteithia nĩ tondũ nĩ anyuire dawa agĩ self medicate agĩcirĩria mũrimũ na akĩnyua ũrĩa gũtagĩrĩire ĩyo nĩ ĩmwe ya self medication ĩrehaga maũndũ ma resistance ũhoro ũcio wa infectious diseases rĩ nĩ ũiguaga ũhoro wa TB mũndũ nĩ ena resistance nĩ tondũ akĩambĩrĩria gũthondekwo anyuire dawa akĩnyua thikũ mweri ũmwe akĩigua nĩ tanoga agacoka thikũ ithatũ ciathira akambĩrĩria kũnyua rĩngĩ ningĩ akaigua nĩ anoga anina kiumia kĩmwe akambĩrĩria kũnyua rĩngĩ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ bacteria ici ũraharĩrĩria gũkorwo rĩu itingĩigua dawa icio rĩngĩ rĩu ũkona rĩrĩ ona thirikari itũ ĩgakorwo nĩ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ nĩ tondũ wa andũ rĩngĩ rĩrĩ mũndũ gũkorwo sorry to say careless ena ũmaĩrĩria ũrĩa erirwo anyue dawa we akaigua ũmũthĩ ndikũnyua nganyua rũciũ ndikũnyua thikũ igĩrĩ nganyua mũthenya ũngĩ ũguo nĩguo resistance developaga na resistance ya develop mũndũ agĩa na resistance ĩyo ya dawa nĩ kuga dawa ĩyo ndĩngĩruta wĩra rĩngĩ ona ũngĩheo na mũtino ũrĩa ũngĩ ndaiga nĩ atĩrĩrĩ dawa ĩyo no ĩtambĩrĩrie dawa ingĩ cithiĩte kũhanana cithondekaga mũrimũ ũcio koguo nĩ kuga atĩ mũtino ũrĩa wĩho mũnene ona no wone mũndũ agĩte muoyo wake nĩ tondũ resistance nĩ ya dawa ciothe nĩkĩo twĩraga andũ menyerera waheo dawa ũrĩkie ũndũ ũrĩa ũngĩ Wambũi he ũhoro wa resistance tondũ nĩ ũhoro mũnene mũno andũ nĩ maheagwo dawa ũkanyua thikũ igĩrĩ atĩ tondũ nĩ ũrarĩ na homa ũkanyua thikũ igĩrĩ ũkaigua nĩ wahona no kĩrĩa ũrekire nĩ kwamba kũhorahoreria rĩrĩa watiga dawa rĩu nyingĩ igoka na ũrũrũ mũnene mũno na nĩwona nĩwe wanyuire dawa ũgĩtigithagia ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ya resistance ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũcea dawa tondũ Wambũi rĩngĩ nĩ arĩ na kaũndũ arĩ nako na agĩtigia dawa ciake akĩra mũrata wake atĩrĩrĩ dawa ĩno nĩyo yandeithirie ona ndianinire onawe no ĩgwĩke atĩa no ĩgũteithie rĩu ũgakorerera mũndũ ũcio ũrĩa wa mbere na ũyũ wa kerĩ erĩ nĩ magĩa na kĩndũ twĩtaga resistance ya dawa ĩyo tukĩyũria resistance nĩ kĩĩ maybe no njĩre athikĩrĩria aitũ atĩrĩrĩ ka bacteria karĩa ũrĩa gekaga mwĩrĩ witũ twambĩrĩre na mwĩrĩ witũ mwĩrĩ witũ nĩguo wagĩa na infection na waheo dawa dawa ĩyo ũrĩa ĩkaga ĩturĩtwo ũndũ ĩgũka ĩnyitĩrĩre bacteria-inĩ ĩno bacteria ĩno yanyitĩrĩrwo nĩ dawa ĩyo bacteria rĩngĩ ĩgatuĩka ya kũrapcha tarĩ gũtumũkana rĩu waheo dawa thikũ ithatũ wanyua dawa witũ nona nĩ ĩgũkaga na ĩkaingĩra na bacteria ĩgakĩopeni na ĩkambĩrĩria gũkua rĩu watigithĩria nĩ bacteria ndĩkiume ĩmwe nĩ nyingĩ
bacteria ĩno ĩkamenya atĩrĩrĩ nĩ tũgũcenjia ruti tũhingĩre ndawa ĩno ndĩkaingĩre thĩinĩ wa bacteria. Kĩu nĩkĩo twĩtaga resistance. Atĩ ndawa ĩno ona ĩngĩgeria gũpenetrate bacteria ĩno ndĩngĩingĩra thĩinĩ wa bacteria ĩno. Tũgakiuga atĩrĩrĩ ona ũngĩheana ndawa ĩno ona ũheane ndawa nyingĩ ndĩngĩtuĩka wa kũraga bacteria ĩno. Koguo nĩkĩo mũndũ eragwo atĩrĩrĩ waheo ndawa tuĩka wa kũnina dosage ĩrĩa ũhetwo. Ndũkanyue makĩria ma ũrĩa wĩrĩtwo na ndũkanyue thikũ nini gũkĩra ũrĩa wĩrĩtwo. Rĩrĩa wĩrĩtwo thikũ, kwĩ ndawa cia thikũ 3, ndũkanyue thikũ nyingĩ gũkĩra thikũ icio 3. Tondũ rĩu nyingĩ ũkwambĩrĩria gũthũkia ciĩga ciaku cia mwĩrĩ. Wambĩrĩria gũgĩthũkia higo, wambĩrĩria gũgĩthũkia ini nĩ tondũ nĩ wanyua makĩria ya ũrĩa wĩrĩtwo. Tondũ ndawa mũthondeki wa ndawa nĩugaga atĩrĩrĩ ndawa ĩno yagĩrĩirwo nĩ kũnyuo thikũ 3 nĩgetha ĩkorwo yoraga bacteria ciothe. Ndawa ĩno ĩnyuagwo thikũ 5 kana thikũ 7 kana thikũ 10 nĩgetha bacteria iria cikorwo cieka atĩa ciakua biũ na ũndũ citangĩriũka rĩngĩ. Nĩgetha ona rĩrĩa rĩngĩ ũkathiĩ wĩ mũrwaru waheo ndawa ĩyo nĩ ĩgagũteithia. Na to bacteria Wambui gwĩ kĩndũ tũciĩtaga viruses tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa infectious diseases nĩ tũraria ũhoro wa viruses, nĩ tũraria ũhoro wa fungi nĩ iria ta kuhu. Viruses nĩcio citũmaga andũ makorwo marĩ arwaru a homa. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoretwo na andũ aingĩ mũno na gwĩciria andũ aingĩ hau nĩho magwĩrĩire. Mũndũ agakorwo na homa, agathiĩ akauga atĩrĩrĩ nengera ndawa ng'ania nyuaga thikũ 3 na nĩ antibiotic na nĩ ĩhonagia. Na homa ti bacteria ndĩrakoswo nĩ bacteria, ĩrakoswo rĩngĩ nĩ virus. Koguo akaheo ndawa iria itagĩrĩire nĩ rĩngĩ nĩwe wetia kana rĩngĩ athiĩ handũ auga atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda une ndawa ĩno na warĩa rĩngĩ mendagia akarega kũmũria atĩrĩrĩ ũranyua nĩkĩ kĩratũma ũnyue. Rĩngĩ agathiĩ akauga nengera ndawa ĩno nĩyo ĩndeithagia. Koguo wĩna bacteria wĩna virus no wanyua ndawa ya bacteria. Ũrĩa gũkũ happen nĩ atĩrĩrĩ virus ici itigũthira tondũ nona homa maita maingĩ nĩ ikoragwo nĩ virus. No wanyua antibiotic ĩno wanyua ndĩgũgũteithia, nĩ gũgũthũkia na watũma wambĩrĩrie kũgĩa na ũhoro wa resistance. Ndĩreciria ũhoro wa resistance by the nĩ mũnene mũno Wambui. So hita rĩngĩ tũgĩũka gwĩka summary ũgwĩciria hita rĩngĩ rĩmwe ndawa ciregaga mĩĩrĩ itũ tondũ wa gũcimenyera kana kũmenyera mũthemba ũmwe wa ndawa kana hita rĩngĩ nĩ ũguo ugire kũmaĩrĩria kana kũhũthia. Njigua Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩrĩ kamũhũthia nĩko gekaga atĩa kahũrũrũkagia mwatũ. Na wĩkoragĩrĩra rĩrĩ mũndũ nĩ aheagwo, nĩ ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ agakũhe ndawa ĩno ningĩ agakinya handũ ũkona nĩ agũcenjeria. Ndanagũcenjeria nĩ tondũ nĩ ekwendaga tu gũcenjia. Ningĩ nĩ suspect atĩrĩrĩ na ningĩ nĩ atwara indo icio rabu, nĩ athima rĩngĩ thakame, nĩ athima rĩngĩ mathugumo, ona atĩrĩrĩ ndawa ĩno ningĩ nĩ developete resistance. Koguo na test iria cigĩkagwo cia laboratory nĩ kwĩraga atĩrĩrĩ ndawa ĩno nĩyo sensitive, ndawa ĩno nĩyo ĩngĩgũteithia, ndawa ĩno ndĩngĩgũteithia. Akeheria icio akambĩrĩria gũkũhe ĩmwe. No korwo kĩũria kĩu andũ arĩa manyuaga ndawa ici ingĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ wamorĩria muge mũndũ ũnyuaga ndawa ya pressure, mũndũ ũnyuaga ndawa ya cukari, agakinya handũ akauga atĩrĩrĩ ndawa ĩno tene nĩ yandeithagia no rĩu rĩngĩ ndĩrakinya handũ ngaigua kerandeithia. Icio ti ũhoro wa resistance. He kĩndũ tugaga atĩrĩrĩ tũgĩmĩtaga tolerance na Gĩkũyũ ndiũĩ ũrĩa tũkũmĩta. Tolerance yani ntayamenyerire mwĩrĩ. Nĩ tayamenyerire mwĩrĩ. Ndamenyerire. Rĩu ũgakinya handũ ũkona atĩrĩrĩ ndanyuaga ndawa ĩno pressure yakwa ĩgathiĩ wega, ndanyuaga ndawa ĩno na rĩu ũmũthĩ ũyũ ndĩndeithagia. Ndagĩtarĩ ũrĩa hathiaga nĩ atĩrĩrĩ atĩ rĩngĩ wambĩrĩrio na dosage kanini na nĩkĩo wonaga ndagĩtarĩ wothe egũkwambĩrĩria rĩngĩ kũringana na mũrimũ waku githĩ ndũkĩonaga ndawa kwĩ ya 5 mg kana 2.5, 5, 10, 20 nĩwona
Egũkwambĩrĩria na kanini no ũrĩa ũrathiĩ agĩkũmonitaga rĩ nĩguo egũthiĩ agĩkuongagĩrĩra kana agakinya handũ kona nĩ ma nĩ yamũteithagia no rĩu nĩ ya develop kĩndũ kĩu twĩtagwo tarĩ kũmenyera. Ndagĩtarĩ agagũcenjeria kĩrathi gĩkĩ agakũhe ndawa kĩrathi kĩngĩ. Koguo icio tũtiugaga nĩ ũhoro wa resistance. Kana ũrĩa ona andũ makĩnyua ndawa cia ruo marĩo nĩ mũtwe magateng'era makanyua ndawa fulani ya mũtwe akauga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ona igĩrĩ itindeithagia niĩ no nyuire 3 kana 4 no rĩu mũndũ ũcio nĩ gwĩthũkia arethũkia mũno tondũ ti kuga kũnyua ndawa 4 nĩguo ikũnina ruo tondũ rĩu kũnyua ndawa 4 nĩ ũrogi mũingĩ gũkĩra ũrĩa ũgwĩkĩte atĩa mũndũ atige gũkĩria mũndũ atige gũkĩria akagera bara ya harĩa erwo anyuire ndawa werwo nĩ icinyuagwo 2 tiga kũnyua ndawa 3 na mũno mũno ũhoro wa infection rĩ ũkana maita maingĩ na nĩ njũĩ thaa ici kwĩna ũhoro ũcio ũkaona mĩrimũ mĩingĩ rĩ andũ nĩ makoretwo mena resistance rĩu tũgĩcoka mũrimũ mĩena ĩno ya infectious diseases andũ kuma ciana nini na rĩu hau nĩho mũtino rĩ tondũ ũrona mũndũ arathondekera kana gake kana gambĩrĩria ku develop resistance ge kanini kangĩgakinya mĩaka 10 mĩaka 15 ũguo athiĩte angĩkorwo ambĩrĩirie kũgĩa na resistance ya mũnini ithuĩ ndũkuona nĩ mũtino mũno mwana ũcio angĩgakinya mĩaka 20 na nĩ agĩire resistance ya ndawa nyingĩ koguo nona nĩ mwana ũroraga o kahora koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno rĩrĩa tũreciria kwanza mũno ciana na andũ akũrũ acio ugire cũcũ itũ na guka itũ nĩ tondũ na andũ arĩa akũrũ ndũgeciria atĩ nĩ ũkũmahe ndawa ta ũrĩa hihi ũngĩhe mũndũ ũyũ mũnini nĩ tondũ rĩrĩ indo cia mwĩrĩ nacio no irathiĩ cigĩthiaga thĩ higo no irathiĩ iciagĩrĩire nĩ kũmenyererwo ini no rĩagĩrĩire nĩ kũmenyererwo koguo maũndũ macio mothe twaturanĩra tũkaona ũhoro wa ndawa andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenyerera nĩ kana nĩ antibiotic nĩ kana nĩ ici ingĩ itarĩ antibiotic nĩ tondũ ciĩna mathara manene mũno. Okay. Thank you so much. Tũkwamũkĩra gĩthomo gitũ hwaĩ-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ: ndawa nĩ thumu kana ũrĩa tugaga poison mwĩrĩ-inĩ na ũngĩnyua ũrĩa gũtagĩrĩire nĩ harĩ hathara. Ũgĩthiĩ gũcera amba ũtuĩrie mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo kũu kana icigo iria wathiĩ gũcera nĩgetha wĩharĩrie wega onakorwo nĩ gũthecwo cindano. Njĩra ingĩ cia kwĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩno nĩ gwĩkuĩra maĩ ma kũnyua, gwĩthamba moko na thabuni na gũkua neti ya kwĩrigĩrĩria rwagĩ. Nĩ ũru kũhũthĩra ndawa cia mũndũ ũngĩ ona angĩkorwo mwĩna ndariri ihanaine cia mũrimũ ũmwe. Tũkĩhinga hĩndĩ kana he kaũndũ kwenda kuga na kana mũndũ ũngĩ kwenda kũgeithia ndĩkĩrĩ ona arata wa mbui ndĩna arata akwa ndĩna mũrata wakwa etagwo Gĩcũrũ na mũno mũno rĩ itanariganĩrwo ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia mũtumia wakwa etagwo Jerry na twana twakwa hena Mũthoni na Oliver na Neema koguo twana tuigana tũtatũ twana tũtatũ congrats koguo nao ndĩkĩmageithie mũno tondũ nao no mekwĩrorera rĩ nĩ megũkĩigua nao nĩndamageithia nduga Neema na Olive na Mũthoni tũgũtigĩra hau Mũgĩkũyũ ugaga ũtatiga we ndakoraga ũguo nĩ kuga atĩ hĩndĩ ciothe ũngĩaga gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria ũndũ rũciũ ndũkona wa gwĩka kana hihi tarĩngĩ watiga ũndũ mũno yani akorwo akĩmaanisha ũhoro wĩgiĩ continuity kana hihi tarĩngĩ ũhoro wĩgiĩ consistency yani waga kũithĩrio mũthĩ naguo rũciũ ũkaruta ũrĩkũ nĩkĩo igua nginya Mũgĩkũyũ akĩrĩmĩra marigũ hau kĩandauga macio tigana namo ĩyo nĩ mĩramba yaku ya rũciũ ĩkorwo ĩita maĩ kuga ũndũ ũyũ ũngĩ hoereria ũyũ ũngĩ so na ithuĩ mũthenya wa rũciũ nĩtũkahota gũthiĩ na mbere na kana mahinda marĩa mangĩ Ngai egũtũteithia nĩtũkũririkanagia ũgima ũyũ wa mwĩrĩ ma nĩ kĩrathimo woi ũngĩkoragwo nĩ ũragũra ndawa mũthenya kana he mũrwaru ũtwaraga kiriniki ũkanoga mũtindĩte raini-inĩ kana he ũndũ tu wĩkaga ũhutanĩtie na ũgima wega wa mwĩrĩ ũkaruta ciringi yaku mũhuko nĩguo ũngĩmenya ũguo ngwĩraga atĩ nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka ũyũ na nĩ kĩrathimo wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho na kũririkana kũhoera arĩa arwaru na nginya arĩa maikaraga na arwaru caregivers ona kana mwĩ mũciĩ na kana nĩ mũthomeire oro na inyuĩ nĩtũkoragwo tũkĩmũcokeria ngatho mũno ona nginyagia nurses mbarikiwe tena sana na mũgĩe na mahinda mega. Bye bye, God do you well.